Koi ukingamia ya kora igwe inye sama makandu inagua vino munye diu neagino vino makamong inira keona wakwando ngasoka ngesanuran dia tuike tutuna kalimo makamong inira keona wakong kunyenda Yetako safari na tegare kekere tufanya machambos Iwi mura sandali Tuksia internetia Wadina tamundo Bekiti unakiano Bagalilia hudaino Kijigilia mokoi Kingomalia ya kora iwe Ege sama makandu Mura sandali Tuksia internetia Wadina tamundo Bekiti unakiano Muito pariria kimwira Sinyora ikeire Ukimwira nani udoana Athia karore ngwake Leta kuleta Leta kuchamba mtaalamu Ngokone kwa Nyumba Hizo TV Share kushare Uyu Mungu unda wa ngoro ya kuriukioyo Tuke mureini maitha ciothe ire kuo Andukana raimuna ria moto ria murume Tondo ndingĩenda ithuĩ tũmatigana Twacambirio tũgĩtuĩka twĩtũ Na tũgĩtuĩka ithuĩ tũtikaguna Mũnyiti guoko na rima na ndwandigire Rĩu nĩtũgetha kĩrĩa twahandire Twacambirio tũgĩtuĩka twĩtũ Na tũgĩtuĩka ithuĩ tũtikaguna Mũnyiti guoko na rima na ndwandigire Rĩu nĩtũgetha kĩrĩa twahandire Waka Mugunda-inĩ nakakwĩra maidia Kũrĩ mũtĩ ũrĩa umaga mũcene Kũrĩ mũtĩ ũrĩa umaga rũmena mwendwa Reke twĩte tũtikaguruma Twacambirio tũgĩtuĩka twĩtũ Na tũgĩtuĩka ithuĩ tũtikaguna Mũnyiti guoko ndarima na ndwandigire Rĩu nĩtũgetha kĩrĩa twahandire Twacambirio tũgĩtuĩka twĩtũ Na tũgĩtuĩka ithuĩ tũtikaguna Mũnyiti guoko ndarima na ndwandigire Rĩu nĩtũgetha kĩrĩa Mũndũ rĩu nĩtacemania Nyumbũrĩra ũrĩa wendaga Nĩtũĩ arĩa na hinya Kuga Johnny I love you Ona kana gũtarĩria Ũrĩa ũiguaga ngoro Kuorona ndũkĩhoteka Njũria njĩra nĩngwĩrire Ũngĩenda kona ciuga Thiũga ciete maiga-inĩ Ũngĩenda kũmenya Ngai Thiũga kĩrĩkanĩro Ũngĩenda kũmenya cinũ Thiũka ice kĩrĩma-inĩ Na ũngĩbatario nĩ wendo Aya niĩ nĩngũkũhe Nduothe mũgĩndari ndarĩ mĩere oro na mbiri nĩcinyanagia harĩ ũndũ ũrakũrĩa ngoro no mahinda ngũheaga wĩruge na wĩiyũre na mũndũ ũracaria njĩra oragia nĩrĩ kwakerirwo Ũngĩenda kona ciũa Thiũga ciete maiga-inĩ
Ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro. Ũngĩenda kũmenya cino thiĩ ũkaice kĩrĩma-inĩ. Ũngĩmatario nĩ wendo oya niĩ nĩngũkũhe. Waka waka arĩa othe nĩnyinaga nĩnyonaga nĩũkaga ũroraga gĩthũngũthori gatagatĩ ka andũ na ngamenya nyĩmbo ciakwa irakũingĩra ta cindano. Ndahurũka ũkainagio kanjĩra Ngai andathime. Ũngĩenda kuona ciuba thiĩ ũgacienje maiga-inĩ. Ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro. Ũngĩenda kũmenya cino thiĩ ũkaice kĩrĩma-inĩ. Ũngĩmatario nĩ wendo oya niĩ nĩngũkũhe. Ũngĩmatario nĩ wendo oya niĩ nĩngũkũhe. Niĩ ndũraga ndĩũragia kaĩ wendo rĩnjatĩa. Tumaga mũndũ mũgima akana ta gakeke. Wendo no ũtũme nginya mũthamaki aite maithori. Aingĩ managerana ngero nĩ ũndũ wa kiuga wendo. Kwĩragwo mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩrĩndĩ. We nawe ũtũmaga ngoro yakwe ũreta yakana. Ngoro gũkwenda nĩ mehia kaba niĩ ndũre ndĩmũiya. Na nokĩo kwĩraga kaingĩ mwendo karigio nĩ wakwa. Tigana na andũ maragie mwendo karigia wĩ wakwa. Tigana na andũ maragie mwendo karigia wĩ wakwa. Igua mũrĩo waciarĩirwo mũciĩ waitũ kana gwitũ twayarĩti. O macio matĩa kĩgiri ria ngoro citũ cindane. Ũraga nyũraragia atĩ njethe wa kĩrathi gĩakwa. O macio matĩa kĩgiri ria ngoro citũ ciana. Kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩrĩndĩ. We nawe ũtũmaga ngoro yakwe ũtheta yakana. Ngoro gũkwenda nĩ mehia kaba niĩ ndũre ndĩmũiya. Na nokĩo kwĩraga kaingĩ mwendo karigio nĩ wakwa. Tigana na andũ maragie mwendo karigia wĩ wakwa. Thank you so much. Tigana ureke marie we mwiroreri wa Nyumba Itu TV ugutura we wakwa na nikio ndagioka muthenya wa umuthi being on a Thursday nigetha ndigirire ati muthenya waku wa Thursday kana wakana ni wakorwo kigacira na njira igwete. Mimi niko sawa, mimi niko fiti, Ngai ni amenyereire. Homa wewe, I tell you, toka uende. Anyway, mimi niko fiti, ndikire na uru no ngwihoka we uko poa, uko fiti. God amekufanyia mambo mingi na mazuri. 011994440 na 011994440 wakenyona wakemenya tafarira ya twegareke kere ne ajiriria officially. Kore Facebook tuko live tuko live Nyumba Itu TV, Haria TV na Signet Nyumba Itu TV, na pia tuko live kule YouTube Nyumba Itu TV. Chomba mtaalamu, how are you? I'm good, yes. Uko aje? Kofiti. Dora igwa tusemanite dena homa digikwa hada. How are you feeling? Dire mukanu tondu wina homa. Niko hona woi. Thank you. Oi. Yes. Thank you. Salimia mashabiki, juu ninajua umekungoja sana. Yes, mwiroreri wa Nyumba Itu TV. Right.
mugeithia tugocomba tuigoko muthe tumuinire Yeah man. turi akenu. Yenda sana. Yes. Tigana mundu wa coro ritunginite sana njitira andu eri atatu uguo no ririkane tabarira muthenya wa umuthi irugamirirwo ni Kim Sabo Clinic. Namba ya thimu ni 0714 50 50 50 gifogo mugwanja imwinya 50 korokeraniria na ndagitari Kimani wa Ndirago nigetha we ukoretwo kigio ni mwiri kwa ihinda ilaya ukorwo ukirigitwo kuza kitu tusikie kama muko Mumbakango nirikanio mekewenda kugwa ngwai Othani wa ndangwa uria twirigite nawe Mumbakango nirikanio mekewenda kugwa ngwai Othani wa ndangwa uria twirigite nawe chomba mtaalamu kia mami Otugi wari munene onyakinyua na ihetue Nakanda cia tene cinagomere na kuna Otugi wari munene onyakinyua na ihetue Nakanda cia tene cinagomere na kuna Maikarire jongwane ndagwire makiuga Ekoyo ndaetetie ngumondigana mwene Athuri maikarire jongwane ndagwire makiuga Ekoyo ndaetetie ngumondigana mwene Aridiani kare andiso na moreithi na nonie Tutare kiaro moe gutirio taina thenge Athuriani kare andiso na kamore na irongo Tutare kiaro moe gutirio taina thenge Othani wa ndangwa uria twirigite nawe Othani wa ndangwa uria twirigite nawe Nakanda cia tene cinagomere na kuna Nakanda cia tene cinagomere na kuna Nakanda cia tene cinagomere na kuna Choma Modo wetu mwagiga renevia ikio action boy Yende sana Willie Hussein Mwata andu nio indo Na andu mationagio ndanuko Mauna ngwehubira nda Niumbu kaya nibutetwo yai Niumbu kaya nibutetwo yai Ona ungiaka manyumba Magoro mandukanya aria tari Muthini ni muigananitio Utire uri mioyo Utire uri mioyo Agnes Monique Jennifer Kabaunega Wango wa Pasenga Ili moiga Wana wina pesa
Ndukae ũnĩrĩa kĩgĩthũri thĩno nĩa mũtiganĩro ũmũthĩ nĩwe rũciũ nĩ ũngĩ ũmũthĩ nĩ niĩ rũciũ nĩ ũngĩ ona ũngĩaka manyũmba magoroba ndũkanyararĩa atarĩ mũthĩni nĩ mũigananĩtie gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ turagarĩra-inĩ na mũico gatũhũthagĩri anyoni gatũraga rĩera-inĩ na mũico nĩiria cia thigiriri na mũico nĩiria cia thigiriri ona ũngĩaka manyũmba magoroba ndũkanyararĩa ũtarĩ mũthĩni nĩ mũigananĩtie gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ Wokera Leta kuleta Wango wa Pasenga, thank you. Yeah. Ona wĩna mbeca ndũkae ũnĩrĩa kĩgĩthũri thĩno nĩa mũtiganĩro ũmũthĩ nĩ rũciũ nĩ ũngĩ ũmũthĩ nĩwe rũciũ nĩ ũngĩ ona ũngĩaka manyũmba magoroba ndũkanyararĩa ũtarĩ mũthĩni nĩ mũigananĩtie gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ Charles Njogona Jonjo Leta kuleta Leta watu igareke Tangothie koia kana njũrage mũndũ ngũige wega wetia gĩkĩ wetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega wetia gĩkĩ wetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku ndingĩhota nĩũĩ ndĩhumbaga mũcati na thuro arĩ ũrĩ we mwena ũcio ti ũndũ ndikwenda nona arĩa itakĩona na nyama na nyone cia mũrĩngĩti nĩũĩ thiĩ njoyaga ngui ngathiĩ kũguĩma nĩguo tuone nyama otonaga ũrĩa ndĩinyanagĩrĩria na kahora karindo tigatama niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega wetia gĩkĩ wetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega wetia gĩkĩ wetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku Zero triple one triple nine double 40. Nasiarirwo nĩ baba arĩndia agĩkua arĩndia akĩndiganĩria maica maitũ nĩtũmbate jasho no tiatendaga kĩndũ nĩ baba njũru nĩũĩ nĩũrĩ njoyaga ngui ngathiĩ kũguĩma nĩguo tuone nyama ndikwenda ona harĩa itakĩhota cia nyama na nyone cia mũrĩngĩti
niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega getia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega getia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku Nathire naya rũgũrũ ngĩkora ngwaci gĩkarago anditũ ningĩ maka mũno ngĩũria kaĩ gũkũ njũkire ngwaci ikarangago andũire ndĩaga cia mũirũ amina ciĩrũnde ngĩriganĩrwo nĩ cigonderĩtwo nĩ baba mũciari ndĩkaĩka mĩaka 10 muka mwerũ nĩ magambo na ningĩ mũhiki mũthaka andĩ gĩtumĩro kĩa rũme amina ciĩrũnde na mũndũ ngĩheane watho nĩwawone njĩri andũ anja nĩ mĩthemba ĩtatũ Dengeria ngoe karoga mũconjo na icoka kĩnjĩra nĩ kũrĩ metagwo ciĩrũnde amina ciĩrũnde agagoni wawona njĩrire anjonjo nĩ mĩthemba ĩtatũ Dengeria ngoe karoga mũconjo na icoka kĩnjĩra nĩ kũrĩ metagwo ciĩrũnde amina ciĩrũnde amina Niĩ ndirĩ mũmaraya keke tũtigana gũkaikio nĩ mũmaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna irĩkia ũnoku ngũcagũra kamaikie amina ciĩrũnde ingĩenda gũthũkĩria rĩtwa rĩakwa itũmi-inĩ tondũ nĩ kanjũra maragwa na ndingĩenda gũtũmĩte gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte gũtuĩkĩte micici maina amina ciĩrũnde gũtuĩkĩte micici maina amina ciĩrũnde Itekia kana ure noe wakwa Otare kupa witũ nĩ mairũ cigana Otamenyaga nĩ wathũkia kĩongo Ikomaga mũno ta nĩ gĩciria Ngĩũria katũkona na rĩ mũrata wakwa Ũninĩre ciao ici cia wendo Ũninĩre ciao ici cia wendo Mũndũ ũgũtũwa Maria wa Maĩ Mahiũ, thank you. Taririkana ndamume nawe Maritunda makĩingatwo mũgũnda Akĩrwo nĩ kairũmĩrĩra kĩrimũ Kĩu gĩaku ũrĩage kĩrĩa kĩona Kuma mũthĩ nĩ ngũkũrũmĩrĩra mũra Niĩ ndĩage mũnyeni kĩrĩa wona Ona niĩ ndĩage mũnyeni kĩrĩa wona Okay. Mũndũ ũgũtũwa Huria. Sasa mama Taririkana ndamume nawe Maritunda makĩingatwo mũgũnda
ake one gairo mere ragari uge akure akire akiona mambo de ne kokoro vera ona ani de aga oi kire ona ona di oi kire ona okay koyo tae tetie kai we ore ge bodia rumo tina monge joe kore ore joe dia mena dio e kore ore joe tina monge joe kore ore joe dia mena dio e kore ore joe o tire mondo o kera keria moi kita adi na kavara tani o tire mondo o keigino Moi kita dia nak kamar tadi. Okay. Irong Ramadhani ekarong endo. Absibidas. Oke mangga itu nengon dia desiragia. Usah nongka sakakiwo. Anak kizira teni tadi girati. Ya kuborere dona tari juksi anak kizina tini tari girati ya kuborere dona tari juksi kotire mondo okera keria moi kita ya ni no kabaratani kotire mondo okeigino moi kita ya ni no kabaratani Oke bangga indo nengo dia siragia misaro nongka soka koiwo ono kizira teni tari girati aku borire dona tari juksi ono kizira teni tari girati aku borire dona tari juksi otire mondo okera keria moi kita ya di nongka barotani otire mondo okay no moi kita nongka barotani ane Ata nyagarani nyamarani ae Mada aku ae Nakarani ae Lura jerani gadiro Ane Ata nyagarani nyamarani ae Mada aku ae Nakarani ae Lura jerani gadiro 011 899 Ata nyagarani nyamarani ae Mada aku ae Nakarani ae Lura jerani gadiro Nekeragia Okiri yare ora jerani gadiro ae Mada aku ae Mada idoka ae Mada tara ae Mada dike otaku koma Nekeragia Okiri yare ora jerani gadiro ae Mada aku ae Mada idoka ae Mada tara ae Mada dike otaku koma Amodo weto Kevin Live, thank you so much. Tune in. Salimiana Samboru sana. Nekeragia Okiri yare ora jerani gadiro ae Mada aku ae Mada idoka ae Mada tara ae Mada dike otaku koma Nekeragia Okiri yare ora jerani gadiro ae Mada aku ae Mada idoka ae Mada
Torai, Ododige Otagokoma. Leta kuleta. Okay, mami. Kim Sambo Clinic. Oria koigete ndie na nyanya rionge ona mangitura mindira maniuru ona mekire mibuto nyita ciara iro ni uimba murio ndinaga mayo sipindi mwega na waingi ande sumu umenyagirira ta iria ririko Ukue guku kanyina kwa tothie Ukue guku kanyina kwa tothie Uthia gwito atako kagithia ata Ono ndi atakaro gakunoi Athia garoi ni guteia ciora Onitakia mbere andu akamerie Ayaga iria-inĩ kainũkia citingĩ Kĩora kĩigua thĩ gĩkaiga haleluya Gĩgathiĩ maĩ-inĩ na gĩgathiĩ mũno Gũkuĩ gũku kanyina kwa tũthiĩ Gũkuĩ gũku kanyina kwa tũthiĩ Ũthiĩ gwitũ gatako kageithia rata Gukwe, chamani. Mondo ni ada karo kuno dia garo ide gote ya siora. Adita kya bere ado akamerie. Ya iri ide kaindo kiesi nige. Ega keigo de kaiga haleluya. Ega die mai de na ega die mono. Gukue guku kanyina kwa tũthiĩ Gukue guku kanyina kwa tũthiĩ Ũthiĩ gwitũ atako kageithia rata Ũthiĩ gwitũ Subukia kageithia rata Gukue guku kanyina kwa tũthiĩ Gukue guku kanyina kwa tũthiĩ Ũthiĩ gwitũ atako kageithia rata Gukue guku kanyina kwa tũthiĩ Gukue guku kanyina kwa tũthiĩ Ũthiĩ gwitũ atako kageithia rata Oi guy Mondo wetu teacher Jenkins, thank you Pastor Paul Wapri area. Thank you so much Ibrahim Dongo. Gukue Morata kwa mbere ya umene Mamongia mbire musira na ngoro Ndagũthaitha wambe ũririkane Ndũgateng'ere kũndũ kana irũmi Ndũgateng'ere kũndũ kana irũmi Sira rĩkũoka kũnjirithia ũyũkĩrĩte wendo thakame ndagũthaitha okia ngoro ndundu nĩngũigua tho nditũgĩcira nawe nĩngũigua tho nditũgĩcira nawe Sira rĩkũoka kũnjirithia ũyũkĩrĩte wendo thakame ndagũthaitha okia ngoro ndundu nĩngũigua tho nditũgĩcira nawe nĩngũigua tho nditũgĩcira nawe Chizi wa Molo
Taura bisa yo komete ibanduku Amaino maiki toki nyona namo Ora kiri mayo gadiko na teri Nadike ata kuhate dogo kuwa Adike ata kuhate dogo kuwa Ora bisa yo komete ibanduku Amaino maiki toki nyona namo Ora kiri mayo gadiko na teri Adike ata kuhate dogo kuwa Adike ata kuhate dogo kuwa Takwa chomba mtaalamu iko pale kwa Nyumba Ito TV. Enurika na tuko live. Kia mami. Ito mwale wa moiro ni maminde mbumaku Wadakoro ajama miaka etakuo Anu mairu mijoru iria neitangi weta Kititaga gatao hiya mundurume Mwanda taikara the usokia korodu Mwanda thina twanare tunaweka uwai Magetha aka mono bure kiurewa Natoriga neiro niwea kasarini Nae maruru iwa jendete kumbia Kagiro kiroko kandugira zaiko Twathikao waini twathikaga raini mwe Twatetago arogini kwaga kwaria na ndu Wando teikara thi ucokie ngoro ndundu Thina twanarĩa twĩnaweka ũwaini Magetha gaka mũno mbura ĩkiuraga Na toriganĩirwo nĩ iberia kacarini Morris Monene, Chizi wa Mola Chizi Mwandũ akĩkũhikia warĩ mũtũre matu Gũtara Kenyatta mwandũ agĩtumwo matu Kĩandĩka mwarimũ mwandũ agũthomithagia Ndwarĩ kariko iria cia kahũa-inĩ Mwandũ ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu Thina twanarĩa twĩnaweka ũwaini Magetha gaka mũndũ mbura ĩkiuraga Na toriganĩirwo nĩ iberia kacarini Ona toriganĩirwo nĩ iberia kacarini Takwa taigarĩke Gũtirĩ ũndũ ingĩkiuga ngũthaithĩte ũkarema Na njoire guoko mwandũ akuĩre mbaĩ Nguoere Ngai akũhe thabarĩ njega Ũgarũre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete Mũndũ ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu Thina twanarĩa twĩnaweka ũwaini Magetha gaka mũno mbura ĩkiuraga Na toriganĩirwo nĩ iberia kacarini Ona toriganĩirwo nĩ iberia kacarini Ona toriganĩirwo nĩ iberia kacarini Okay Wanjamini Jennifer Kamau Leta kuleta Ennorricane tuko live
Ngũkũndarĩrĩ maithinga ngĩkorwo tonyina mami tumia waku ite toria wasiti ũthamaki waku thina toria wa Herode nyina wa mami nĩ waruta nguo gĩathĩrio harĩa rĩtwe na nĩ makwa matika mwana nyina wa mami nĩ waruta nguo gĩathĩrio harĩa rĩtwe na nĩ makwa matika mwana Utoka iria cia Jordan Kariki giki Onire ndathie California Munyendi wakwa Ora magani ta mutha nyina wa mami Oriria toima mami Ao amerio ndiwe Katathani mari na kora nyina wa mami Oriria toima mami Ao amerio ndiwe Katathani mari na kora Kia kuhiuha munyendi wakwa Ndangahurũka na mai Itende kũrĩ Wĩrio wa ngari ya ndigũrũ nekĩkĩroga Thiawe tũrũka mũnoko na mũicia kĩia Aiyaga nĩgwathia ene no tiakarĩre Onawe twacira hĩtuĩre ona mũicia kĩia Aiyaga nĩgwathia ene no tiakarĩre Onawe twacira hĩtuĩre Kia dutu oye kia boho Kure maitu imejiari Nange kunera Aretikare koro yakwa nange gugome Nagatiba ya koro yakwa koro nidoi Keriga nero takiri ninge hingitwe Kuria na kunywa kuwere koro nidoi Keriga nero takiri ninge hingitwe Kuria na kunywa kuwere Tutoka iria cia Jordan Kariki giki Onire ndathie California Munyendi wakwa Oraga magani ta mutha nyina wa mami Oriria toima wabi Ao amerio ndiwe Katathani mari na kora nyina wa mami Oriria toima wabi Ao amerio ndiwe Katathani mari na kora Choma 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 Ngũkũrĩ kwa Nyũmba Itu TV Original Kiambo ya Kenonia Mami dume Vega ita na image Bugani kujira teka inde arega Tota na ikania na kedike akanila Na jana gendia vire itangi guone andothi Hinguiga Kurio na kurio mai Julia kaiga kwa kiurio ranyari andike Yokiwa goriota Dana ando hikai Kogo nuri wa mumenya korwo ndukunyana Mamanyu atekereire kabu Hĩndĩ kanyona anyua katatha na mĩgwi Maitho marericũkire tamboka waroti Akanire ta vetũrwo agĩka na Jesu Nĩũrĩtie ũkũjanyu ũrĩa kwenda Anjĩrire ikome na imono acindo Itiũnuĩtaga itiũtugoku Tondũ nĩanitĩire haya etereire muoyo Mbere rĩu titia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo na nĩ
Odore akumenya korone Indi ani akoikira no asirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria ani akoikira no asirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria no asirithio. Pastor Paul Apriere, thank you Mene Moiga. We akiwaga kuhikira no asirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria we akiwaga kuhikira no asirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria okay wapi atomba mutaalamu leo tunachoma studio Odoreke tu mano modo thire na bake Soke ke maito na ni thike ilipo Odo metuga ya kuone giri wana Ngai Na ikirio bungo negiteka ya mundu Sokera Odoreke tu mano modo thire na bake Soke ke maito na ni thike ilipo Odo metuga ya kuone giri wana Ngai Na ikirio bungo negiteka ya mundu Kutuika mutumia tibande manariri Kanona karikiti simoni na siroki Ekoikia magani maria mautumia Tikongethia nyumba ta muraika wa ngoma Yakinya gũtua itua rĩa gũtigana nawe Ikono ribu aku nĩtagũthomera Ũbiĩmaga tarĩ mũrĩ wa mũcukani Cigo ciaku ciĩruga gũkĩra ironda cia nda Gũtuĩka mũtumia nĩ mĩtugo Gũtuĩka mũtumia tibandia manariri Kanona karĩkĩti siboni na siroki Ĩkũhingia maathani marĩa mautumia Matikũng'ethia nyũmba ta mũraika wa ngoma Gũtuĩkĩte mathabu maku mothe ma wendo Kanona ithabu rĩmwe ũkoragwo hetũkĩte Kanona rĩa kũng'ethio tarage mĩtĩrio Ani ithabu rĩũĩo nginya nĩ mũgũrũ Ithabu rĩũĩo nginya nĩ mũgũrũki Original Kiambogo ya Kĩnũthia Thank you so much. 011 999 440 011 999 440 kwa kweli kwa Nyumba TV. Na tuko live kila mahali, YouTube, Facebook, Signet, kila mahali ni Nyumba TV. Na then wa studio twena chomba mtaalamu twabeta kudeta mae atugeshokereria atuthie na mbere na tafarira ya twegareke kereu no wega goririkania ati ungikorwo ni ukoretwo ukigio ni mwiri kwa hinda iraya itikira gukorwo kiaraniria na Kims Herbal Clinic. One thibitari tareu ni daima haha Dethi kure kwa Kims Herbal Clinic nigetha ngoro ngiroro mumero wakwa na iri mambo yote iwe shwari. 0714 50 50 50 gifogo mugwanja imwinya 50 50 50 twabetekerie ni turacokereria thutha wa kaida gatai kuraihu. Nyumba TV wiigwe wimuci. Thikũ ici dawa cia habo nĩ ikoretwo ikihonia mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ikoretwo ikiaga kĩhonia, na nĩkĩo ndenda gũkũmenyithia ũhoro mwega wa thibitarĩ ĩhotanĩire ya Kims Herbal Clinic. Aya marigitaga mĩrimũ ta arthritis, ulcers, diabetes, high blood pressure, asthma, UTI, low libido, gatagatĩ-inĩ kengĩ mĩingĩ. Ririkana mĩrimũ ĩno yothe ũthimagwo hatarĩ marĩhi, no dawa tu ĩgũragĩra.
makoragwo Nairobi o muthenya haria Tea Room ngari-inĩ cia 2NK nyũmba-inĩ ĩtagwo Jackson Trade Center 8th floor room number 805 Githurai 45 na igũrũ wa Family Bank 3rd floor room number 8 Meru makoragwo Murero House Wapendwa Bookshop ground floor room 1 and 2 hakuhĩ na Post Bank na oho no magũceragĩra matũũra-inĩ ta Monday ni Naivasha Heshima Hotel, Tuesday ni Kerugoya New Mombasa Guest House, Wednesday ni Thika Rwambogo Hotel na Nyahururu Moronje Hotel, Thursday ni Embu Yuna Guest House, Friday ni Nyeri Star Hotel na Saturday ni Nakuru Pekas Lodge na Murang'a Sawa Lodge. Kwa ũhoro makĩria macerere kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0714 50 50 50 o rĩngĩ 0714 50 50 50. Kims Herbal Clinic marigitaga na Ngai akahonia. Nĩ tabarĩra ya ũyũ mũtongoria waku gũkũ atongoria maragia na ithuĩ tũkamathikĩrĩria. Gũthikĩrĩria tũrathikĩrĩirie andũ aitũ ũrĩa marenda. Tabarĩra-inĩ ĩno ngũrehagĩra atongoria matiganĩte a ngathĩ itiganĩte arĩa matũtaragĩria thabarĩ yao ya ũtongoria. No kabere kau nĩ ndagĩkoretwo ndĩ ũtongoria-inĩ wa itũũra ũguo ikundi. Thabarĩ ĩrĩa ĩkoragwo iyũrĩtwo nĩ mathĩna. Mawĩra maraneo nginya andũ akũrũ na mokaga mũndũ retire na mĩaka 60. No na thengia wa mathĩna macio ũndũ ũcio ndũmarigagĩrĩria gũtuĩka kĩrĩa marĩ ũmũthĩ. Oho nĩ ngũrehagĩra ateti o ũndũ ũmwe na thathaũri a kĩũteti tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũteti wa bũrũri o ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere wa bũrũri na wa matũũra-inĩ. No ngĩrora thĩinĩ wa macukuru thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩratwarĩte mathukuru wega mũno thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Roysambu. Nyitanagĩra na niĩ Wanjirũ wa Maina o mũthĩ wa kana wona ciahanda wega thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 2:30 ũkamenyana na mũtongoria waku. Nĩ aibu mũno na ndeto ĩtarĩ njega mũndũrũme gũkorwo anyihirwo nĩ hinya wa ũndũrũme na nĩkĩo tũrakũrehera dawa ya habo na ya mwanya ya kũnina thĩna ũyũ nĩyo Libitosha ĩrĩa ĩna hinya wa kũnina kaimana thĩna o wothe ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria hinya wa ũndũrũme kũnyiha. Libitosha ndĩkoragwo na side effects ũguo no ũmĩhũthĩre ona rĩrĩa ũrahũthĩra dawa mũthemba ũngĩ na thogora wayo no ciringi 3,200 peke yake. Ndeto njega nĩ atĩ wona warĩkia kũrĩha dawa ĩno no ũreherwo o harĩa hothe ũrĩ bũrũri-inĩ na no wĩtie oda yaku kũhĩtũkĩra namba 0792 40 40 40 o rĩngĩ 0792 40 40 40 ona kana wĩgĩrĩre Nairobi Tea Room stage-inĩ ya 2NK nyũmba-inĩ ya Junction Trade Center 8th floor room number 805 na tũhingũraga o mũthenya nginya Sunday. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0792 40 40 40. Libitosha, dawa tosha. Niguo muthenya uria mwathani ahotanite ni tukenei na tucanjamuke ngĩkũrehera ageni matiganĩte hamwe na ahunjia ngathĩ ya gũtũma we ũkũre thĩinĩ wa wĩtĩkio. Aini siwezi kueleza Idi ukanyũmĩrĩria Mwathani baba ũkanjĩra ndigetigĩre. Atarani kũrĩ mataro ũngĩtarwo ũgathiĩ muoyo-inĩ. Agape rafurĩ nĩ wendo ũrĩa wa Ngai. tugakũngũĩra iheo citiganĩte. Enjoy way how you never disappoint. Nĩo mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ona ciĩhanda wega thaa 5 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Nyitanagĩra na niĩ Soni Kariuki thĩinĩ wa tabarĩra ya Kengeuka gũkũ kwa Nyũmba Itũ TV. We igwe we mũciĩ nĩ tũcemanie. Ciĩranĩro cia Jehova nĩ ingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo. Nyũmba Itũ TV we igwe we mũciĩ. Tondũ ndikwenda kuona na nduture ya karimu niĩ nĩngwendete ndũkanjige na ciago
Tũkathagia ta maĩ mayũtũ-inĩ mwendwa wakwa. Ibabu rĩaku rĩa wendo gũtara na kũruta rĩmwe no rĩkũta njĩra ndiekarange na makwa akorwo nĩ ndĩ ithabu-inĩ ya kũruta nyumũrĩra nĩ ũrĩa gatarũ mũiko tuge nĩ ndĩigana rũĩ. Arata kuma kwĩraga mũnyendio tigane naniĩ ndũgĩtuĩke mũtumia ũrutaga wĩra wa kũina indio ndakwĩringĩrĩirie niĩ mũtaramu ndiakũĩ nowe wokire kũnjetha na nokĩo hĩndĩ mũini. Ibabu rĩaku rĩa wendo gũtara na kũruta rĩmwe no rĩkũta njĩra ndiekarange na makwa akorwo nĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩa kũruta nyumũrĩra nĩ ũrĩa gatarũ mũiko tuge nĩ ndĩigana rũĩ. Iure gatarũ mũiko tuge nĩ ndĩigana rũĩ. Mũndũ gwĩtwo Pipi Solo Wokai Anita Mbota, thank you so much. Peter Waga Shosho Kegumo yende sana. Mũndũ nĩ nguona atĩte tũronde gĩcukia akagĩtua ndũnyũ na ũrĩa kwendire ũkagĩa matiri mũndũ nyoya mũbibi rĩrĩa wathiĩ rĩa mũico no thiĩ kwage. Nĩndĩmenyete atũũro na muoyo ti gĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari gatiakoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkorwo ngiuga ũragwo tũthiĩ kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete. Darumira oi sopa oi Gwaerithia guo makagathukia ikundore endo witũ arinio kinyitia ngururagia ta makũmbĩ mamũgithi. Nĩndĩmenyete ũtũũro na muoyo ti gĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari gatiakoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkorwo ngiuga ũragwo tũthiĩ kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete. Waka waka ndĩreciiragia ũtũũro nĩ witũ nawe ũĩ ũranyonia mũndũ aciarirwo nĩ nyina mwanya ĩrĩa ũkahĩtĩria konaga ũgĩka wega citĩ wakwa ngakwĩra atĩ no wendo. Nĩndĩmenyete ũtũũro na muoyo ti gĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari gatiakoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkorwo ngiuga ũragwo tũthiĩ kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete. Gathoni ndarima endia ũi gathoni tigĩkũra cambe mwe mũrata na ngano tondũ nĩ mũte nĩ mũrume yũngĩwonia mũgũnda nĩ kũmunywo ndĩndĩ ndarega ũcucĩra wendo nongĩ ire mũikambo nĩ waigina na mboca cania ndiarisa
Ini darega susera donogi Ira mai kabona ira na boso sabia diorisa Gedong Ayo dirante ama endia oiga dani nadi keremo bala moto dere omusi Okana ela tuke mata tu Saoku amo koro ena vika Nano jira go nasiali akwani kangoba Ate tagi di saveka akwani osigaru ragiro Nano jira go nasiali akwani kangoba Ate tagi di saveka akwani osigaru ragiro Ayo dirate ama endia oiga dani nadi keremo bala moto dere omusi Okana tuke mata to Saoku amo koro ena vika Iyo tira o nasiani akwani kangoba Ate tagi di saveka akwani osigaru ragiro Ano tira o nasiani akwani kangoba Ate tagi di saveka akwani osigaru ragiro Sikiza gita Leta kwa chomba mtaalamu Tahora bisa ore odi Tia kodere rupe ke mamaine akwa Ila yakora yoka iri maine ayo Ateguaga atena komeria monya dike meragio Ila yakora yoka iri maine ayo Ateguaga atena komeria monya dike meragio Gua murata roti gua nagiroi Aere guto goio dagia muende Takuradia kia tondo anyigiroi Atoroni ni nawagate kasagago koroine Sabinare uno kinya taikarani Nagago kawe umenya venasira Bonito hikira mai Urura wenda wakue Uke moneo kudononi moyoko wake morumu Kakuradia tiana no kisi ure wae Aoraga kakina mwere wakwa Mina watu nanende ivire reade Nonda wesi yakana koro soko ya litima Sabinare uno kinya tikarani Ago kae umenya vina sira Morita ingira mai Igorora wena wakue Uke monea Kedononi moyoko wake morumu Mini moiga Mendira sire minya sire imamuanai Isirina kedari wagiri yariko Tinya wakio Tegemu maena mai Mwana tiyogo Onandina nasira jana kalero Sabinare uno kinya tikarani Ago kae umenya venasira Morito hikira mai Igorora na wakue Uke moneo kedononi moyoko wake morumu Uke moneo kedononi moyoko wake morumu
Ite mwanake mani otaturaga Natokiuma taga madani na mieu Ino sito au nea sianyuire kagera Nokiinuka tauraga nogo na maiga Mwanake oyue Wahika mwini yaku wega Ndukelio thireru Wawatia thamakiu Twarire nyukwa Igora kore kiura kinene Kemuriyo murarire mutarite nyama Okay Adegwa bull Uroe zindraja mundu nginya mutu Uria wajwere athire kingatu Amae ni mwanasiari ni maria mesama No akwire ndewasa kwe kuhaithia no kame Mwanake oyue Korage kabuini yaku wega Ndukendio thireru wawatia thamakiu Twarire nyukwa Igora kore kiura kinene Kemuriyo murarire mutarite nyama Mwanake ukatukeria magoro ituke Nukuriyo tugariro tukienda nagau Nusimini maria mesama No akwire naweza kwe kuhiria kaukame Mwanake oyue Korage kabini yaku wega Ndukendio thireru wawatia thamakiu Twarire nyukwa Igora kore kiura kinene Kemuriyo murarire mutarite nyama Muthoni Angwire tharire nenda guikio irima ria nyama Nyumba ino itu Pagiria no me ngithondeka kiugo Iye gwake Na niĩ ndemethio ona ingĩgakua ngoma ciakwa no ikaigaga Gũthinja koima Na tũrĩa nawe thũ icio cindengere Timenye nĩ gwatura Muthoni Ewa nyendeirie na tukiguranira na tukirigania Nyumba ino itu iri kwetoi ati ona maigua ni aikagirio karunyendi Iye gwake na niĩ gacamba ona ingĩgakua ngoma ciakwa no ikaigaga Gũthinja koima Na tũrĩa nawe thũ cia cindengere Timenye nĩ gwatura Thank you so much. Dada tucokere rwimbo rũu na tũkũina makĩria nyĩmbo ithatũ cia John D. Matthew na mũndĩramenyithia atĩ mũthenya wa Sunday 17th of Sunday wako na 6th anniversary ya John D. kana John D. Matthew. Guza kitu tusikie tumukumbuke John D. Matthew. Okay. Choma. Muthoni wewangwire tharĩrĩa ndendaga gũikio irima rĩa nyama Nyumba ĩno itũ Pagiria no me ngithondeka kiugo Iye gwake Na niĩ ndemethi ona ingĩgakua ngoma ciakwa no ikaigaga Gũthinja koima Na tũrĩa nawe thũ cio cindengere Timenye nĩ gwatura Noma Leta emoji ya chomba mzalewe Muthoni aya matiũĩ ngarĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni-we Angĩmĩũgĩrĩria ĩna kũrĩa rĩ ndũkarĩ wakwe mwarĩa watigwo riũa-inĩ Iye gwake Na niĩ ona ingĩgakua ngoma ciakwa no ikaigaga Gũthinja koima Na tũrĩa nawe thũ icio cindengere Timenye nĩ gwatura Muthoni wewa
Ndairia na tukĩhũranĩra na tukĩriganĩra nyũmba itũ nĩrĩ kwĩtoi atĩ ona maigua nĩaikagĩrio karũnyeni gwake na niĩ ndemethio o ningĩ akwa ngoma ciakwa ndaikoira gũthiĩ njangoima na tũrĩa nawe thũ cia cindeng'eretie ndemethio kũrathaĩ ciugo icikagoe kũndũ nyanjara-inĩ maiga maigue ũgoyũ wakwa nĩ ũkaiguĩka gwitũ na makaiti ũrĩ mũromo-inĩ matũoyaga werire wĩithe nũkamũruta ĩmbuĩ cirĩ matũ ĩmũthiũria ikaira thĩ ionaga haraya tiyo gwĩka karĩ mũtĩ igũrũ nawe wĩtuĩte itigũkoroka kuma mũndũ thutha guoko ndigũcuo matumagaria nginya raicareri na guoko gũtigwe yũkainũka ũtĩte wokae ateti ta ngoma titake Zachande Mateo Ejesa yoka kwa moe Nyambire gũcira Ngoti-inĩ nĩanjanji ĩpo iciombira tu Kĩoria ciũria agĩcokia ciothe Njanji akĩhĩtũkia kiuga ndarĩ mahĩtia Kĩũria kĩrĩndĩ kana rekie Jesũ kĩigĩire Jesũ moĩ kĩrekeria mũthuri ikaire thĩ ionaga haraya thiĩ gwĩka karĩ mũtĩ igũrũ nawe wĩtuĩte itigũkoroka kuma mũndũ thutha guoko ndigũcu kamumagaria nginya Isiraeli na guoko gũtigwe ũkainũka ũtĩte Zachande Matthew back to back etokeririkana wĩinĩ wake Jesũ agĩũka kwa moĩ ndambire gũcira ngoti-inĩ rĩa njanji ĩpo iciombira tu Kĩoria ciũria agĩcokia ciothe njanji akĩhĩtũkia kiuga ndarĩ mahĩtia Kĩũria kĩrĩndĩ anarekie Jesũ kĩigĩire Jesũ moĩ kĩrekeria no mũthuri aikaire thĩ ionaga haraya thiĩ gwĩka karĩ mũtĩ igũrũ nawe wĩtuĩte itigũkoroka kuma mũndũ thutha guoko ndigũcu kamumagaria nginya Isiraeli na guoko gũtigwe ũkainũka ũtĩte mĩtugo yaku nĩyo mayatũmaga ngoe nyororo kũgũrũ waiyũka ngahuri wiringi ndatũraga njurĩtie ngingo-ĩ taremari mathio bucaidi kahuri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio biribiri woigai eskiza vocals mĩtugo yaku nĩyo mayatũmaga ngoe nyororo kũgũrũ waiyũka ngahuci wiringi ndatũraga njigĩtie ngingo-ĩ taremari mathio bucaidi ngahuci ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua-ĩ nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio back to back Zachande Matthew 6th anniversary Kagaine wokai Emodogochalizimani thank you arĩkĩra ndĩyũragia ndagĩkania ngoro mũno ngathoya kĩrĩkanĩro ona nja cia kĩongiri ngĩkũranĩra kũmenya wiruti nĩ wambĩrĩria kaingĩoragire athiri ona rĩ mũrũ wa nyina manĩ ũiru ĩkarĩkĩ ũnjũragia nona
Indito ukoro uwe na tugakwa tutigire angĩ makĩina. Ndĩyo athiĩ magũrũ barabara cia Nairobi ũkorwo njũmĩkĩrĩ-inĩ maricirio nĩ itutu kĩona nĩkũya kĩmararumia ndarama mũno na gũtiarigicĩrie nothe marauja ũhoro wa Mwathani. Karĩ kĩũtũragia no na tũtirĩrũrĩra tigĩo twetwo nĩ Ngai cia kũhana na ũiru-inĩ wake. Indito ukoro na tugakwa tutigire angĩ makĩina. Ironda sadade kũgĩana mwĩrĩ ũingĩrie ho ũkoro ndũrĩ komaga ũraragwo gĩtetia Ngai ũkĩmũragia gacamba taya kwakire naki ondoro-ina karĩmo gakarathima gakagũrũkia kĩrĩndĩ. Karĩ kĩũtũragia no na tũtirĩrũrĩra tigĩo twetwo nĩ Ngai cia kũhana na ũiru-inĩ wake. Indito ukoro na tugakwa tutigire angĩ makĩina. Moja with your PK1, so thank you so much. Maina, what just letter. Ikenagĩra Ngai mũno nĩigwaithire koma ndakaenda mwĩrĩ tu no ngoro-inĩ ndagaturia tondũ nĩndĩrona rĩu nĩũnjerire kĩrĩu na wathakana nĩũgũtuĩka ihiga ta mũtumia ũrĩa wa Loti. Karĩ kĩũtũragia no na tũtirĩrũrĩra tigĩo twetwo nĩ Ngai cia kũhana na ũiru-inĩ wake. Indito ukoro na tugakwa tutigire no ithuĩ twarĩ kũu mũtitũ ona thakame tũgĩtwo-inĩ mwarĩ toro ona ithambĩrio tũgĩtwarwo mwarĩ mũciĩ nĩkĩo mwaremwo nĩ gũthikĩrĩra mũtĩ tũtũĩie nene no cia mbeciria nyeki thamaki iria nini nĩ ithiruria-inĩ ĩrĩa yambĩrĩire mũtũmwo ta Jona twakinya Nineve menyeno yataĩkio. Dakika ni salala salama, dakika na 10. Kwĩria kũrĩ kĩgũtha kĩa Ngai gĩtiũaga na ningĩ gĩtiĩtagia ũhuko wa nyugo kahoroka wa nguru ng'ombe nĩ wĩingio mũnanda ngwacitĩke ciĩngoyo iria nene no cia mbeciria nyeki thamaki iria nini nĩ thiria-inĩ ĩrĩa yambĩrĩire mũtũmwo ta Jona twakinya Nineve menyeno yataĩkio. Ciĩngoyo iria nene no cia mbeciria nyeki thamaki iria nini nĩ thiria-inĩ ĩrĩa yambĩrĩire mũtũmwo ta Jona twakinya Nineve menyeno yataĩkio. Leta Mweningira ngakĩrurumũko nĩaronda kũrirwo na cieni akuani tũkĩte tuonane ngiugĩrwo bunane ngĩurwo ta mũici ona ta mũrogi we ndorĩ thĩna ndiriaga na mbugi ona kũrĩ gwati no twendanire ndiriaga na mbugi ona kũrĩ gwati no twendanire. One of my favorites. Kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ yaani okagoke itha rĩrĩa mũyaigĩro kire ona ihenya ũgĩkora nini ũgĩkĩmbĩria citiũkĩra ũkĩmera nayo matigakũragĩre kĩndũ waku
ukimera nayo matiga kuragira kindu waku. America, thank you so much. Ndigana ndujeterera iromakio ndigutu ugikiona rugia nĩokĩ wĩthĩna nĩokĩ marũngo kũrĩ ũrĩa ndandage na kũrĩ ũrarĩrio nĩ irio cia nda gũtirĩ ũtendaga no hĩndĩ kĩrĩa kĩoma thĩno mũnyaka gũtirĩ ũtendaga no hĩndĩ kĩrĩa kĩoma thĩno mũnyaka. Ndigana ndujeterera makio nĩũgũtũ ũngĩkĩona rũya nĩokĩ wĩthĩna nĩokĩrĩ marũngo kũrĩ ũrĩa ndandage na kũrĩ ũrarĩrio nĩ irio cia nda baibai kũnjambũri na rũa ũthiĩ na wega baibai kũnjambũri na rũa ũthiĩ na wega. Bye bye Andy, koja bori naroa udhie na wega. Bye bye Andy, koja bori naroa udhie na wega. Oi kai, ogone kwa maodo mahanaga. Asemothiaga thirito nao asemũrĩaga ndundu mwĩnao nĩo megũtũma wendo witũ ũtuĩke tondũ niĩ nĩhota gũkirĩrĩria. Ũyũ nĩ mũgao anjigĩrĩire rĩrĩa ngũthiĩ ndũnyũ kana nduka-inĩ thiaga ngĩgwetha ta mũrinji mwenda ĩkĩrwo bugi kana gĩcũĩ ũmenyekaga. ndĩrecirĩtie ngũgũtha ngũmunya igego nĩguo wage mahego magũtha kĩarũme kĩrerwo nĩ aciari aku ngwĩrorere na maitho ona mweri ũrĩ nja nĩwĩroragĩrwo. Mũciĩ ũrĩ mũthuri ndainoro no kanoro gakwa waikirie kĩhiga no kĩnjĩra ngĩre mbũri iria ndaracĩtie aceni na mwaka nĩ njũranagwo. ndĩrecirĩtie ngũgũtha ngũmunya igego nĩguo wage magego magũtha kĩarũme kĩrerwo nĩ aciari aku ngwĩroreire na maitho ona mweri ũrĩ nja nĩwĩroragĩrwo. Leta kuleta each and every day wanashahada na keda hata wachamba mtalewe Mũthoni ndeithia na thimũ yaku ndagĩka igĩrĩ
Akwandire kindu nditaire wira akiri-inĩ araganire urende mũiratu ithatũ kenda ithatũ igĩrĩ na uge aru igua nĩnjiyona ndĩathi mũihenya igua nĩgace niũnengere aceritĩra tu nĩũgoka rũciũ tũkĩonane ũgakora ngũigĩire kĩndũ kĩega kĩrĩa twarĩtie tũrũire njĩra ũka nĩũkahingia kĩrĩko kĩrĩa twarĩtie. Eskiza back up. Tatire maito ajiro ngazeri maito asheri maita meri koriria kitira vangiti zera shoba wakwa nĩgũgũthũkia kĩmera maito ndigũcetie kĩndũ nĩ wendo mũingĩ wa asheri nĩtũgĩetha maitho nĩngona kwĩna kĩmaiya gwĩta nyona asheri aceritĩra tu nĩũgoka rũciũ tũkĩonane wakora ngũigĩire kĩndũ kĩega kĩrĩa wendete onayo kene njĩra ũka nĩũkahingia kĩrĩko kĩrĩa twarĩtie tũrũrie. Chiko maito asheri maita meri koriria kitira vangiti tega sopa wakwa nĩgũgũthũkia kĩmwĩra maito ndigũcetia kĩndũ nĩ wendo mũingĩ wa asheri kĩmaiya gwĩta nyona asheri aceritĩra tu nĩũgoka rũciũ tũkĩonane ũgakora ngũigĩire kĩndũ kĩega kĩrĩa wendete onayo kene njĩra ũka nĩũkahingia kĩrĩko kĩrĩa twarĩtie tũrũrie. Mariana, Amae, Mariana, Maricos. Mariana, oya gesisio, wirore witikie. Mariana, oya gesisio, one kĩrĩa gĩtũmaga ngwende. Wirore Mariana baby, one kĩrĩa gĩatũmire ngwende. Ũka gwĩkĩra ngoro kuburi ndikanone mwega kũrĩwe gwĩkĩra ngoro kuburi ndikanone mwega kũrĩwe. Gibson mwĩrĩ waku wĩgathima yuaga wendo nganyotoka. Mwĩrĩ waku wĩgathima yuaga wendo nganyotoka. Mariana baby, Mariana.
sure. Asalimika sana. Ngoro-inĩ yakwa hĩndĩ-inĩ yaku akorwo nĩ ndahĩtia citiũnjĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mũrira ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo cirũ. Mũgiĩ kĩũrĩ wakwa tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie wonage wĩ wakwa nyũmba niĩ ngakena kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mũri ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo cirũ. Tunamalizia atabarara wambere kwendeire kĩo gĩaku mĩtugo yaku mĩega na gĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie wonage wĩ wakwa nyũmba niĩ ngakena kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mũri ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo cirũ. Thank you so much. Nä thaa 11 na ndagĩka 12 5:12 uguo nĩ kuga nĩ tũkũnje mbũri na rũa tumĩrie. Anyway, mũndũ gwĩtwo Chomba mtaalamu. Yes. How are you doing? I'm good. Ĩgua atĩa? Ndĩrayo. Thank you. Ndĩramũkenu. Ndenda ũkorwo ũgĩtambũra andũ arĩa hihi magũtũmĩte ngeithi ũcoke ũtwĩre social media handles ciaku, schedule yako ya weekend, kama uko job ama job zinaweza kuja na namba yako ya job. Yes, nitagwo Chomba mtaalamu. Alright. Ado ciakwa ciothe Chomba mtaalamu. Thank you. Na wiki ĩno ĩroka kwĩna mtaalamu experience volume 1. Alright. Yes. Ado mathio subscribe YouTube channel. Thank you. Namba yakwa ya thimũ mũndũ ũngĩenda ya wĩra 0791 886987. Shokera 0791 886987. Weekend ikoaje? Weekend Friday twĩrwo ai garden, Saturday twĩ Mombasa village, Sunday Padas Thika. Pole sana. We are very sorry. Anyway, shokera namba yaku ya thimũ tondũ wa mũndũ hihi ũtakwandĩkĩte ũngĩenda gũkorwo kĩaranĩria na Chomba mtaalamu. Namba yakwa nĩ 0791 886987. Njoke ngeithie macambĩki makwa mothe mathika marũigũ bypass, ndĩmendete mũno na ngeithia aciari akwa. Alright. Na acio angĩ othe jeshi yakwa yothe kĩjumla. Yes, ndamegeithia. Thank you. Ndwageithia gĩtonga gĩaku. Anyway, sawa basi. Kumania na hau ndenda tukao tukiaranĩria na backup. Ni aje? Poa sana. Uko aje? Niko fiti. Reke ngwĩre niko igĩrĩra. Nĩ Ngai. Thank you. Salimia mashabiki arĩa othe hihi magũtũmĩte ngeithi ũcoke twĩre wĩtagwo atĩa kumako na social media handles. Thank you mũno. Niĩ njĩtagwo Ndegwa Bull kuma kũrĩa Naikuru kũndũ gwĩtagwo Mohoro. Right. Wambere nyambe ngeithi aciari akwa. Maitũ wa Ngũi. Right. Na baba witũ etagwo Kamau. Geithi kĩbro gĩtagwo Jose. Peace. Chizi wa Molo. Othe jeshi othe ya kũu Mohoro Gĩteru.
Thank you. Igeithike muno. Yes, page yakwa ciothe nditaga Ndegwa Bull. O handu ti Ndegwa ni D. Ndegwa. Yes. D tarieni. D tarieni. Thank you. Yes, thank you. Gada ya Soro tuko tukiaraniria nake. Ni Mmasai nakimbia tena sana. Hi. Hi too. Uko aje? Niko fiti kabisa. Wanakuita nani? Nimbaje taga Newton. Newton. Yeah. Na Newton ndore bana by the way na gita. Wega fio loko niko bikunya. Umetako? Nibete mwena wa Nyeri. Right. Kuria Tetu. Thank you. Eri. Geithia andu eri atatu guo. Aigebia kugeithia my parents, my dad and mom kuria Nyeri geithikai muno, my sister Claire, brother munene etagwo Burere. Right. Then Empavon fraternity all the Mabetione Prince Haha. Joke geithia our director Sam akina Bogua Maureen Maina Ashiothe Gabu. Yeah man. Exactly. Geithikai muno, thank you muno. Thank you. Namba yako ya budi mahena baadhi muno ndo awira. Neana. 0710 942 918. Thank you. Thank you. Kumanena hau atuko tukiaraniria na mundu gwito wa Marefe nigetha tukijwe die kana wa Marefe kana wa Ndarama ni aje fiti sana. Uko poa? Niko poa kabisa. We. Oh, thank you. Weta what there? Naitwa Prince the drummer. Kana Jogona wa Marefe. Right. My instrument as usual. Na gegoyo na githia gikogora. Kikuyu na kujanga ikipotea. Thank you. Kidogo tu. Right. Social media handles? Prince Klein. Thank you. Kana Drum Monkey. That is in TikTok. The rest of the social media handles Prince Klein. Klein with K. Right. Namba yako ya wera? Namba ya kazi 0725 202 896. Right. Thank you so much. Atikiro dotagaja tiga gukoroge gushokeria gatho we mwiroreri wa Nyumba Itu TV ndio wa gukoro ogitwaranite na ithwe vilivyo gatho shamunya kore my super producer mudogo toka Firo alongside Mwangi popote walipo. Thank you so much Orodo management yothe ya Nyumba Itu TV. Muthenya wa rucio gakora dikire haha ndina mudogo to DJ Salim ugone wega we ukendete DJ Salim. Stay tuned. Muthenya wa Saturday tugakorwo tukire na mudogo to Floshi Orodomwe na mwasi wa Jane. Floshi Orodomwe na mwasi wa Jane. Let's have a date muthenya wa Saturday utuko kuma thaa 4 nginya thaa 7 na hiyo siku it's gonna be lit. Gashiri mtoto wa Sagana he gonna be tuned, he gonna be here, it's gonna be lit. Stay tuned. Mwaki wadho be in all my social media handles na wapenda sana. God bless you. Kareke kiorun dododa koutia. Goza tukiondoka. Stay tuned no thie na mbere na kwirorera atafarira ciothe cia Nyumba Itu TV. Goza. Na wapenda sana. Modogo chofa idhuria. Tupatane kwa Nelix Records. Koutia maendi ya wajia kurira tukamenya te tungitigana turanigire kosi murio anjerire ngiumira wira-ini gazuka thitĩnji-inĩ ya kwanyu tũngĩkoire tũgatũranie citie nĩnjũĩ atĩ ũindogo mũnyendi ũhiĩ tarago na makinya tũthure ngoma na ngoro yothe ũcio angĩkorwo kũingĩrĩire kana atonyerera ciari akuĩ makona ti wega tũhikanie magatũkanie ndĩrute muoyo rĩu huria nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ imetire ndikagĩa na mũka ũciarara agĩthiĩ na ũtukũ ona imbeka kagwacia kaimbũria kana agĩkorwo thiĩte kwanyu atwarĩ kanua thubu mũrũrũ na mũndũmenya mũtĩkwĩhumbe mwarĩu Okay. Watu wa Kiambu tupatane na nyinyi. Ana
Sunday, I see tea.